Thiku igiri tu thutha wa igoti ria Naivasha kurekereria ekuirwo a mutino wa ndemu ya Patel iria yoragire andu 48 kurekererio ni igoti rikiuga mutongoria wa thitango cia muingi ni aremetwo ni gutwarithia ciira uyu na mbere. Riu mutongoria wa thitango cia muingi ni acokete na kuhanda ciira igoti-ini akiregana na itua riri guku akiuga guku ni kuna ihoto cia family iria andu ao makuirire mutino-ini uyu. Undu uyu ukite guku mucirithania munene wa igoti ria Naivasha Badali areganite na ihoya ria kiama gitari gia githirikari gia gutetera ihoto cia umundu KHRC makienda makuruhanio ciira-ini uyu. Family cia andu aria mahutirio mutino-ini uyu aria mauma na maabitha a kiama giki na maabitha a wabici ya murugamiriri wa thitango cia muingi maugite itua riri ritirari na uigiririki na ni kuna ihoto ciao. Oho makiuga ni mekwambika kamiti ya kunyabara ruhonge rwa igoti GSC makienda jaji uria urateanirie ciira uyu athuthurio. The ground given by the magistrate was illegal, illogical, grossly misconstrued and calculated to deny the victims their rights to access justice guaranteed under Section 48 of the Constitution. Undu uyu ni unyitetwo mbaru ni aria mahutirio mutino-ini uyu makiuga ni mamaketio ni itua riri makiuga igoti ritinarumbuia minyamariko yao. The victims were not given an opportunity to present their case despite having requested the court. Wakiri wa kiama gia KHRC oigite onao ni meguthii igoti-ini gucokia ciira uyu riko makiregana na itua ria igoti. We shall be moving through an application for revision to the High Court. Wagwetererwo ni kuona ciira uyu uria ugukorwo ukigariura na kihoto kia andu aya kionekane. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.